Hede no riũa mweri itire no theri aria maraia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nikĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩanjĩkire wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikĩo ũndirikana makĩriganĩra na nĩanjĩkire wanyonia mahoya kũrĩ moigaga nĩagima na nĩ ihĩnderi sorry kũrĩ moigaga nĩ sorry na atirĩ ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩngĩ angĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩaheirwo nĩ Ngai yawetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nikĩo ũndirikana makĩriganĩra na nĩanjĩkire wanyonia mahoya gerageria kũyũa tũinũke ndumeta na ingĩra ti kwega tiga meciria nĩ kũhũrũka mũnyaka waku Ngai nĩoĩ aciari akwa naku nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka wa mũgũnda wa Kaũ wa Nyĩrĩ matĩire macira igoti-inĩ mamũgũnda wa Kaũ wa Nyĩrĩ matĩire macira igoti-inĩ magĩrota tũnyitanĩte moko kũrĩ ũngĩtĩmĩra wakuma na ndingĩenda ndetĩkinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citũ nawe nĩciũaine maitho-inĩ maku nĩnyonaga ngoro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa gĩkeno natara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa wa ng'ombe. Manager Shei woza Shei uko na kitu kinyamo kila kitu unakio Shei na kinyamo kila kitu kila kitu Urata wito nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩtũrio nawe aratamoranagia ciũria nyingĩ na marĩa moigaga nĩ maingĩ niĩ ndirenda kĩra mĩhaka rĩrĩa twĩnawe ciugo ithweri nĩnjũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria nguoya ũrĩa njũĩ nĩnjũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria nguoya ũrĩa njũĩ Jimmy Karish Sokora Jimmy Karish karibu sana Ukawito nĩatigĩte mũgambo agatigĩra arũme witũ matikanaikanie Mũrang'a nĩũrĩonetio ũũru nĩ cũcũ maitũguo aikĩtio nĩ dadi matũra wa kĩoro wake nĩatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane nĩatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane Hii sound iko aje? Shirika tu la sound kana hii sound. Nezi milioni. Jimmy. Sound iko sawa? Mwito wake kwa mũthuri ũcio amũhenetie ndani yake makĩnegena nĩakĩmũgũrĩra thirĩ rĩa twĩrĩa mũhithĩte Nikio baba wanyu mire tukui akura musie meri ere
Acoka gũkayũka norũrũ ndarenda kuona mũndũ wake. Acoka gũkayũka norũrũ ndarenda kuona mũndũ wake. Ĩtwagithũka njege ĩno Zimikalish Soso witũ nĩ ndaragĩria ndeto icio ndakwĩra akĩnjĩra njikarae njũyũ ũngĩkona ndũngagũteithia ndũkaigue kĩona mahe thĩna mũciĩ witũ nĩ witũ nawe gĩkeno gĩakwa nĩatĩ ũrĩ witũ twĩmbanairie wĩ witũ gĩkeno gĩakwa nĩatĩ ũrĩ witũ no gũtũra wĩ my sister. Njege no njege ndũmire thĩka ndorete mũciĩ ndioha mĩrigo ngethe ngari ngĩgĩthiĩ aratothe mbere ya gũthiĩ ngĩthiĩ gĩceceni kĩa mbathi itanaica ngari ngĩtithia nona mũthonia hanyũkĩte njeterera nini thikĩrĩria ndĩna kaũndũ thikĩrĩria no ice ngari nĩngũkwĩra nĩndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũka oha mĩrigo nĩtũgũthiĩ oha mĩrigo nĩtũgũthiĩ. Ngĩmaka ngĩkira njagĩte wakua ndatonya ngari agĩũka thĩinĩ nayo ũthiũ wake no ta mbura ndaikara thĩ agĩũka thĩinĩ ngĩmũria mũthoni kaĩ waũrũka tondũ ũhoro ũyũ ndiraũĩ tiga kwĩrigithia ta mũndũ toĩ ona warigwo nĩngũkwĩra na ningĩ ndirĩ ndaũrũka nĩndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũka oha mĩrigo nĩtũgũthiĩ oha mĩrigo nĩtũgũthiĩ. Higa twathire ũguo tũgĩthĩnanagia nginya tũgĩkinya Marawa twakinya ngĩciria ngerie kũitha tonya ngari agĩũka thĩinĩ ngĩmũria mũthoni kaĩ waũrũka tondũ ũhoro ũyũ ndiraũĩ tiga kwĩrigithia ta mũndũ toĩ ona warigwo nĩngũkwĩra ningĩ hĩndĩ ndaũrũka nĩndĩreigua kandĩ haha ũrĩa rauga balance mũrugite akomita tabanga mũrugite akomita banga andũ no marĩa makoga ndo matia Januari unakula kwani wewe ni deep state kwani wewe ni Illuminati unakula Januari ni goto pasta hii ngũkũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngwĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda wakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda wakwa. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ twĩke mũthenya ũyũ njoke ngũthĩrie mwendwa yanaĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda wakwa koma thayũ mwendwa wakwa
tikwenda wakwa. Jimmy Karish ndacoka na nyumba mwendwa njebisa yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndarengearia nayo ndĩraria o akĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda wakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda wakwa. No ndũnatwĩta wega we Karish ndũnatwĩta komita vanga rĩu kũndũ gwĩta mũndũ atĩa yani surely. Back through the years I go wandering once again, back to the seasons of my youth, and I recall a box of cards that someone gave us. Shivo nyamaza. And how my mama pulled the rags to use. They were rags of many colors, and every piece was small. And I didn't have a coat, and it was way down to the floor. Mama sewed the rags together, sewing every piece with love. She made my coats of many colors that I was so proud of. And while she sewed, she told a story from the Bible she had read about a coat of many colors. Joseph, oh, and then she said, I hope this coat will bring you good luck and happiness, and I just couldn't wait to wear it. Mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my mama made for me, made only from rags, but I wore it so proudly. Though we had no money, I was as rich as I could be in my coat of many colors my mama made for me. Shanizi, unasikia kizungu ama tubadilishe? Esther Ngoge na kuona, karibu sana. Esther Ngoge, karibu sana. Mora Shivo, funda. Shanizi, unasikia kizungu ama tubadilishe? We change. Uski. You may think that I'm talking foolish, as sure as I live, this job that I give is gonna be yours until the day that I die. Oh baby, I'm gonna love you forever, forever and ever, amen. As long as old men sit and talk about the rhythm, as long as the women sit and talk about old men. If you wonder how long I'll be faithful, just listen to how this song ends. I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, amen. Mwendo wako uiwaithira kai mwendo ariganirwo matuko manuguriririe oitukana ikereka ria ruya fanya bidii tuikanie tene ni tene thutha mwendo ni mugiano ya kuhekie na mabere
Harĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ndũkaweta maĩ ma irima. Harĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ndũkaweta maĩ ma irima. Jimmy Karish nĩũretirwo? Jimmy Karish unaitiwa? Siza Njoro, karibu sana. Siza. Koshita. Unataka rusungu mwingine? Koshita. One more kizungu. Sawa. Sivo anaiwa nas. Sivo funda. Siza dienda ngoma. Ona gũtuĩka nĩ kwerirwo mwĩhoki ndarĩaga nyũmũ. Mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 nĩ ũranjĩkĩra heho ngoro. Na nĩ wakiumire cukuru ona wĩra nĩ wandĩkirwo. Nĩ ndege kana nĩ mũgithi twetereire kana nĩ meri. Harĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ndũkaweta maĩ ma irima. Harĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 ndũkaweta maĩ ma irima. Goroki. Shanice, seriously? Okay, sio hangover, ni ndinywa njohi. I don't. Yo karia peke. So ni hiyo ingine yenye umesema. Sisi watu wako na ndevu kiongea huu unanyamaza, okay? Rĩrĩa warĩ mwerũ wanagĩona mũcere na gwĩtwo madamu cia Kĩnyũrũri. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Sawa Shanice, umesikia? Ndahoire Ngai nĩguo tuĩke wakwa. Ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Sivo funda. Bebu wako dana hayuko, umuthi ndanoka. Athire gĩcagi kwa mama. Rĩu kwa Omana rũracio umuthi ndani. Mwendo wakwa Joyce, mwendo wakwa rĩ kũraya. Koro wĩ hakuhĩ ngũtie nguo ciakwa cia thĩinĩ. Tũthiage nawe ndũkaĩkũiywo nĩ tũmwana. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Ngũrĩo nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ thitĩnji. Njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩtetĩte. Ngũrĩo nĩ ngari ya matu-inĩ na nũngĩ nĩ thitĩnji. Njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩtetĩte. Tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ndingĩakũra ndĩngĩrũgama. Na mũtharaba-inĩ nĩ hanene
arĩngĩ heo fĩa ya igũrũ. Hii nĩ ũrĩte fĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Ona guo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ, thakame ndĩmataga. Nderi wa mehia na thakame mũrateo nĩyo fĩa. Sivyo? Ni wewe pekee. Ya ilikuwa ya leo. Shanice rurase rumaru umuthi na na timotumie ucio ungi ka ungi mweru a new one. Si ule wa kwanza, sio. Sasa unaona after wewe, sasa kulikuja mwingine after ungi ucio wa gatatu. Hana Wangui na kuona nimegoteka. Ado agethima pale center, karibuni sana. Oye yale mwabura yuraga athima asaria wakweyo gari gyoka hende yo ete tawoti gatode na Jesũ ete. Oye yale mwabura yuraga athima asaria wakweyo gari gyoka hende yo ete tawoti gatode na Jesũ ete. Yale gyo aditeji kuyero kubona kanayo icio no imakania cia Saitani arorekana wale tigiti. Hii nĩ ũrĩte fĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Ona guo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ, thakame ndĩmataga. Nderi wa mehia na thakame mũrateo nĩyo fĩa. Ndĩ mũthigari ũrĩ ita-inĩ ndũagĩrĩra ũhoro wa mũtũrĩre. Ndĩrutanagĩria kũrũa mbara ĩno na hinya ngekĩrwo thũmbĩ na taji yotani. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndaũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Mũndũ akĩhara athire kũnyua athire kũnyua no rĩu lazima akae juu aranyua nginya yakwa. Anyua jagi yake na jagi yako. Sivyo? Sikunywangi. Nikio ndande kũnyuĩrwo nĩ kĩmũndũ gĩa kĩhara. Thĩno ndũraga o ta thwariga ya werũ ĩrĩa ĩtarĩ gĩtũũro ĩngĩ kĩayo. Irio ciayo ĩrĩagwo ĩhũgĩte nĩ tondũ thũ ciayo nĩ nyingĩ mũno. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndaũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mbara nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndaũta niĩ ndingĩrira nĩmenyete mbara no ĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Mũrata wakwa warĩ ũrĩ thikĩrĩria ngoro tondũ rĩngĩ no gwĩ kiugo
ngoro yaku ihorere omuthenya njukagira rucini ogukuya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwĩthambia nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma. Saveria, asante sana Jeff. De ha gitaru kaloko gaitu hapa gitaru Shanice niko kija ndumiriri kafikisha murata wakore wariori thikiriria ngoro tondorege no gwekiwo ngoro yaku ihorere omuthenya njukagia ruci asa sorry tigukia omuthenya njukagia no horea hau mugatia omuthenya njukagiria sati ugo tigukiria omuthenya njukagira rucini ogukuya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mbere na thĩ na ndũngĩnyuma ona rĩngĩ mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma. Rĩrĩa rorarĩrio nĩ kĩeya hinga wite na ĩkangiri ngakĩrĩra nĩ thĩ na norarĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Jeff rĩrĩa rorarĩrio nĩ kĩeya Jeff wite na ĩkangiri ngakĩrĩra nĩ thĩ na norarĩra indo cia thĩ tũgethetwo nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma. Lopez ũrĩa ciugo iria wĩtĩtwo haha Lopez atĩkiuga ta gwĩtĩte ũmũthĩ agwĩtĩte njege kuko kiihu mataneti agwetetegia mataneti Jeff ni muino na Jeff ni witu ni wakore witu Jeff muigaina kuona mora shibu ose ndari moto mwega pia Tesa ameingia Tesa kama area Tesa kwa area na Jimmy Hairo ndiye gane kugira ni Hairo ni ule ni Shanice Lopez area Jimmy ali Jimmy ora na Jimmy Joki gĩkũĩkia ndoĩ ndayamũra mati mũciĩ ĩithĩ nĩ thĩna ndarehire wakwa na makũnia njũkagĩra tene ndũreikana no tũteithanie we nawe watigwo mũciĩ waku nĩ kũhuruja niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kuma ndongo-inĩ ĩrĩ mũthenya nawe thũngũthage handũ hawe wetokio katika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kuma ndongo-inĩ ĩrĩ mũthenya nawe thũngũthage handũ hawe wetokio katika. Tess nakuona Tess, karibu sana. Unagira gukaniki Tess, surely for real ulikata ona Tess niuga moko Saveria nyuaga Guinness gĩcikapi kĩmwe kanaba gatiriho hatirĩ kanaba Saveria nĩ nyuaga ũmwe mũhehu ũyũ nĩ mũgũnda twairwo nĩ aciari tũrĩma tarora mĩbangi nĩrakinyĩra marĩ ũcio ngoro cokorore ng'ombe ĩrĩa ndĩragũrire tũkamaye
Diona mahuti Ira etege gota loriga Edire kenada Ekumoda gina ere modanyae Nara dogo daya Hado hawe Tokyo katika Edire kenada Ekumoda gina ere modanyae Nara dogo daya Hado hawe Tokyo katika Ati ara hiti loriga Ara hiti egi gotao Jimmy Karish Kari akakuhe Oh, wewe ni kashida. Kashida kwa mera yeke ta. Jimmy kariko Ko na huko ndo wako wewe wako wale. Oh, Christmas. Test ni ndio ni Christmas. Yes, Merry Christmas too. Merry Christmas to you too. Dania ni kido. Oh, dagi. Oh, ona kava hudhirite. Sikuitwa. Hakuinvitiwa. Yes, alikufanyia hivyo. Kwa shita. Maiko Irongo. Kadeno to Maiko ni wakatimu karia geto Man City. Niwe eno kada hau niho yagirire Alsace. Ura go support Man City hau niho arutire Alsace. Tash. Tash ni kairisi. Karibu sana. Ukamtani. Nidadikire mwire tomorrow Ndio ikiwa kwa Gimuroke tukenanire Tuwa mwana muiki Oka kioko yetu Idhia goro yako ikiyuka No mwire tusio Ari nariri ukira muiki Mwire tusio Ari nariri ukira muiki Oka kiroko yitu geithia Tuwa mwana muiki Gina manake kinama Agita maithori Dare wakuna ni wadiga Na duire gwetereire Wadigatea Wadina gina mutua muiki Wadigatea Wadina gina mutua muiki Saveria Ngashim mgote sana. Saveria huyo ni wito Saveria. Saveria na ni kuzo yangu. Nimegoteka ugote ngashi. Michael Irongo. Kindly share tafadhali. Na ogethiri ide no gesoki. Ogethiri ngashi na ide. Doni okiediga. Oire twasio ere. Giona wegano de maikie Auria uatuika Muiki dhania nereire Na idhu tukinuka Na mwiri tusio Are nariri ukira muiki Mwiri tusio Are nariri ukira muiki Tumai ni tuweka Zero rene Okozio leizana gaba Ona ya zekelero Roko menyo aginya oke Zekirira roya roge Regizano zia kwa jiru Murua kwa kudaro Nozwele mazanyen Yedori Niye adia goa Na kiroko geile kireria Mungwana mudhungu moment Kumana ruwa inakam Sivo tia uitetera, we know you Eto molega country kamon, eto molega country Eto molega country kamon Nitatuma request pia Everyone consider him coward of the country. He never stood one single time to prove the country wrong. His mama named him Tommy.
The folks just call him yellow. Something always told me they were reading something wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I took care of Tommy, cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now we don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and some his love was begging. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was walking, the Gatling boys came calling. They took turns at begging, and there were three of them. And so me opened up the door, and so is Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace, looked down his daddy's picture, and as tears fell on his daddy's face, I heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now we don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Unasikia sauti kiwaje? Unaleta gamla. On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, I met up with a gambler who was about to touch the street. So we took turns staring out the window at the darkness. So boredom overtook us. He began to speak. He said, son, I made a life out of feeding people's faces, knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind my saying, I can see you out of aces. For a taste of the whiskey, I give you some advice. So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for the light. Then the night got dead required, and his face lost all expression. Said if you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the deal is done. Now every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw in, knowing what to keep, cause every hand's a winner, every hand's a loser. And the best you can hope for is to die in the street. And when he finished speaking, he turned back for the window, crashed down his cigarette, put it up to sleep. Then somewhere in the darkness, the gambler he broke even,
In his final words I found an ace that I could keep. You got to know when to hold them, know when to fold them, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. Lakini tuneta modoto Michael Rongo alina tuli zera no akohora higa no akohora todorarira zera no akohora todorarira. DJ Marvel. I will not escape. Ni ole to Gigi. DJ Marvel. Oka aidha. Logo koilera e bavava. Ava okejiwe rumete modido agoro deni dire kegekera ya okorera amokera igogona ri agoro yakwa datura dumaine kenyonekera okere oderi goro yakwa deni nani runego kenera utheri ucio waku amukira igogona ria ngoro yakwa. Warigithanirie mwana waku endete muno ndurume ya igogona nionoke kiguira meya makwa ruona menya maro nyone mweke musi ucio iguru ona musiari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ ũyũ nĩ mũnene ndũmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Hana wangu hinga hici nĩ ũrori ũsapota timu ĩrĩkũ? Hiyo auda. Ndũrĩ wa Azimio? Aroria timu ya gofu. Ya gofu? Tuseme nini tusiona? Nenda mwela. Ndakinya waku na wanyamũkĩra ndũkae ngarama yohonokio wakwa aca ndũkandarĩra marĩa ndũmĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio. Muoyo wa mũndũ ũngĩkĩgũrwo na kĩ ona indo ciothe cia thĩ itingĩigana mbeca igũraga indo iria nyandĩke thogora amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nguria muoyo ũngiuma mbeca cigana nguria muoyo ũngiuma mbeca cigana nguria Kenya kĩngiuma mbeca cigana were kĩharana gũkũ nguria Kenya kĩngiuma mbeca cigana nguria Kenya kĩngiuma mbeca cigana nguria rumu ĩngiuma mbeca cigana nguria rumu nguria njagiri ĩngiuma mbeca cigana. Okay, rumu ina rumu
wina jagiri yaku Wina jagiri Egiuma besa cigana Alex Who does that? Alex bana Neuma unasikia aje Kwabeni umama Kwabeni anyete jagita 50 no sio leo Lopez negomuleta wathe ko kuda kijagira washuka inakuja Lopez uko aje uko fit gomi seta mambo hana wangu yale team ni wagwitu ni wa house center ugithima hari ugithima hari sana wene Lopez Shanizi ate oyo menu we Lopez tuandikie Kikuyu tafadhali ama Sa Alex eko le talk Jamal Yomoka Alex mani Alex when I grow up I want to be you Ndio nako miaka ni mithi yagu Alex miaka ni mithi yagu Alex natakia giteta riri okay Alex ni ariho nionire uri agithikwo Moi Kenyatta na Tomboya yes tumeshukuru sana huyo etagwo kama Muthongo ni mweru tani yeah nima tupeni leteni sasa hizo request sa mure request leteni uramulika gukira ring light ona ring light ona dena uramulika ku ewagai no yo urajike mageri-ini thie gwa sari haya we nitokwaria shika gite yako Alex nakuja shika we wacha we heno ndo tutigetie Alex kejoke wewe unaenda kuzokia I love the platform wow nice yeah ndio Alex anajua nokugeria Sivo ntoko munyita handu tumuhinyithie kiria ona ni thito kuhinyira sivo mwenye sivo tusipatane ati muthungu ku Lopez tupatane inbox ni kwa niko na nini ni mai tine ni to mai miona ni mai magoko kwanyu masube continue sharing guys one day wendo na gugukwira ni urimu ni umaya mundu yo nacio ngogora twikanero kinya kwa mwendo ikuna ndone makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimwe ndora thimu-ini ngona mbica ngamicima yatwekaga na tumaisha tũthaka simple andũ matũandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ ũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ mũthũngũ ngahorera this man the strings are stringing kulushia tafadhali hana tunakuchezea gurite riri Lopez bei yake ethire ruracio rwa mutumia wake wa kana Dani na ndo maruracio muthi athire kuracia utadamu na mitaroine na mitogi ruo ruria ndiĩnjiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũruũria wendo ũyũ wakwa itehiũ kana njĩthĩ
Muito nyeteire ndaraga gũikũrũka nĩ andũ nĩ mangĩ mekarĩko mena meciria matheru ndora thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ matũandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ ũcokagwo ũkahutia arĩa waũtagia nĩ mũthũngũ ngahorera Bantu Mwaura Bantu Mwaura ako harĩa Nairobi harĩa he Lofa Travelers nĩ wakuoira nĩ wakũria itũra rĩa Rũirũ nĩo metagwo rĩrĩ ũngĩingia YouTube no methe Gero Flavor nĩo makoragwo me brains behind Kaimei. Oh yeah. Nice. Bantu Mwaura nĩta rĩrĩ kũonire tũkere mokwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwahĩri no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ atheru na mĩgutu atumia mũrĩroju mĩciĩ nĩgũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria ndora thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simple andũ magatũandimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ ũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ mũthũngũ ngahorera. Alex Kaimei nakuja. Nĩũkuĩte Alex asa nĩ ũndũ Alex atarĩ arĩkia kĩndũ. Alex kuna kanamba ka M-Pesa hapo. Alex hapa hivyo kuna namba ya M-Pesa, I hope umeiona. Ada Sivyo wekire ule ũngĩ yani sivyo ulifanya ule mwingine hivyo. Sivyo jethera mwili tu wale. Ani ahikirio ũcio ũngĩ. Sivyo ni mũbani. Kai sivyo ni sivyo nĩ tikandelia harĩa gĩkambura ni nyũmbani. Afu hiyo bana ona gita. Hiyo bana na gita. Afu nĩ thokagĩria gita rĩtũ nĩ ũndũ arĩ power ine. Ndio thirikari. Ndio thirikari nĩ. Era kama mwitu. Wacha nikushike ama nikushike. Nikushike ama nikushike. Uchague. Sasa ule mwe. Alafu wewe Liwe he mwiritu wa mwirite atiri hapana miwezi nishika nishike unaona miwezi nishika nishike liwe sivyo hadu hamunyite akimunyita kufanya vizuri ndio udanyiti ndamenye ni kushika kule sivyo ufanyangi vizuri. Kaimei kuje bro. Kaimei lazima kwemora ya thĩno karĩrĩkũ kuona mokĩrana ya na nyoni athiĩ gwetha gacoko tukũ na wamũrora mandarĩ onakĩ na ti hakiri atahũthagĩra na nĩ kũrũka magakaigania na mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra nĩ beba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga imahete indo muoyo na mbia karega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki tũthiũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana no wĩke kĩndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba keigĩra nĩ beba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũĩga imahete indo muoyo na mbia karega kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na thamaki
Shaniza roga gathari handu ni aroka. Athie Jimmy. Ori no ndugaikare muno uyu-ini. Unaona nginya Sibu ni ora? Nginya Sibu. By the way. DCI wakoritho. Na maathi ati hamwe ati reke gathari handu. We know. Asa no riri Lopez ekurite riri. Jimmy egwitite Jimmy Lopez egwitite Jimmy. Sawa basi Bantu Mora ni riri ni ucio ndakura Gero Flavor. Gero Flavor mako Gero weria Bantu Mora mundu to Koradi. Koradi na G. Ugame hale Gigi. Fire na G. Nice. Gero Flavor big up. Lopez niona ugu akenete niona uria Sivu niona Sivu ekatiriri asiaura ni Sivu asiaura niona uria Lopez akena ugu afuwe Sivu ni asiaura na ruto nduga Jimmy umakuo mbere ni Jimmy riu ndiga Jimmy agiri na nikyo Jimmy orire live niondo Jimmy umaho etirwo Rudi, Lopez ni nani? Aya, tenedi arajiza jegeke. Specifically mgani? Which one? Kuwa specific. Unda. Dokiasi anaziona video. Lopez githe wajira joke nyone bisa na marua iria wanahũrwo na ingi mwijaga mũndũ arĩkũmena rĩngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ gĩtarũ na ndingĩona mũndeithũri ngũtĩkĩrie yeterere tware Ngai no ririkane ngwacitari na mũguru ndĩngĩarĩ murata ndikwĩyũmĩra no kũinũka ndingĩinũka nĩũkũndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane atĩ mata moru no manyoka kengũtĩkĩrie kĩndũ itegũgũtigĩra no mbica ĩrĩa ya Mombasa nĩgetha nyonaye iria ngaririkana mũthenya wa gĩthigithia gĩkiuna mĩtĩ nĩtweria wehĩtire ndigũcokera noga ndũnirwo anyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inene ũmbĩtwo Ngai akĩendaga ndĩraigua nĩona gĩkomba na hete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia yani nehetoro athũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie asa no Sivu ona ndikũĩ Sivu reke nguhe story back story Sivu ni muthuri wa Lopez Lopez ya thuriana Sivu ni wa muthuri wake wa Gikambura niona
Okay. Wa Gikambura ngithii ararugamira Gikuyu ararugamira kiria Kikuyu Gikuyu na Ndia riu Sivo ni urugamire riu Sivo Lopez ari na muruti wa wira Sivo agika atia kipiga no rika kihiki kiria marai na Sivo kihiki kiho githaka we uo kiho kirari na kiria kirari kiho kirahana Maradona ginya kiria Maskumbe Maguru Sport kiu ari muruti wa wira wa Lopez nona riu ari haro nene muno riu Lopez arera Sivo atiriri ni undu no ake ndugijethere ungi riu Sivo amwira I got your back nona ona ndarenda mbere arenda thutha Sivo ga ndarenda Sivo nduri mundu mwega Sivo ndenda kwenda ndikati ngihituka handu Sivo you need to change na ndurona kangithi gwapiga nginya gitoka asa makiri hamwe riu ndona Dexter Lopez eguthite Sivo ndaikaraga muno ndona Lopez aikara ndagika imwe Sivo ni nyoni kurikia gite kwa bai matara aruga kazi sio moja masaka ndio nasema hiyo maji ai we hana wewe wachana sisi kahana ni karugira mai macio ni magithima ni ya chungi no ni kaja tu ndene tete wadaru ne ndoito ne riro daruri agira ndirenda mudoge ndirenda omase waithira thenema ciothe cia wendo na gwitũ thiaga nake ndirĩ handũ thiaga nyiki koguo coko mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendiani nĩahetwo ũhoro wa gũthũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndugecirie wike uru mase coko muciĩ ndugecirie wike uru mase coko muciĩ sindio ni andu a power na Lopez tulikuwa tuko koni kulienda aje wale ndio Lopez Kimabe wake mwana kwa kia kiko sio kama natavanga ile kiko lazo au sisi handbrake Sivo ni akagira handbrake hiyo no musugo nario ado ena to atorosi wahadito biriraine ya mutumia etaorsi rusesia itire etone moduriwe maraya amenya wadake ode wale wa moduriwe rusesia itire etone moduriwe maraya amenya wadake ode Sivo raru bono ra hodra bando sisi yako. Sivo ra hodra bando sisi yake. Na upasho. Ni Oman Minute hiyo. Daike mwe. No ruse de kiro wega. Amudhuri ucio ni amuhitiirie. No iyo ni amitugo Sivo. Mudhuri ucio ni amuhitiirie muno ni undu wa riri. Ona ginya amuteire.
Oliria mutheo nire wira. Akigata Rusi. Akigata Rusi Man, agithi gwetha airetu akiria. Ni Madaraka. Madaraka mani ndamwikire wega ni undu wa riri. Na Rusi bota igana gitoko Rusi na ngimu ya kiretini. Riu no agire. Boti ya hold. Game yagire ni uko yao ni muthuri ka ni Rusi. Ni undu wa riri Rusi ni ageragia view. Ni undu ni atuma ciondo na akendia gikiria giki. Giki gitagote kiu ndari rito ni riora ni endagia nginya kio akendia mani riu uma kwendia alafu akarehera muthuri ni ona riu muthuri handu ituhingica tondu wa riri gutuika ati muthe ni ambire agikua ni muthe wakuire stanza 3 muthe akiona wira ngathigwo atiriri onire wira muku muthe ndakuire ni undu wa riri atagiukire momborezi make Mamborezi make atakiri tu kwa ati leo show ni fire. Ole show ni moto. Ati kila iwana game ni Arute. Ujeona lami juu ya Lopez wewe. Baadaye nigoda Lopez. Ai karibu kana katulia mono. Oginya kali nyama. No gia kali nyama. No nyama ya ng'ombe. No na sio the. Muthuri we ni aurukire. Muthe ni ambia gikua. Atari wira miakenana. Rusi na akiatumaga ciondo akendagia kiria makona nikiriganira Rusi cio itire etwo ni muthuri we maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we Rusi cio itire etwo ni muthuri we maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we ndamwikire wega Nani ahurukire muthuri we ndonire na ndau ahurukire akihurukire muthuri ka sasa ucio muini ari na ngoma tondu na njigua athikio haria rangata no ucio muthe ari na ngoma ndonire nginya muthe we wahuruka reke turenga taringi tugukinya stance iyo ini ai no tugire Rusi ni onirio matharau kuhura wakajaragia nja wiko tuatua mbere ya ciana riu arakaria acoke kwao Rusi cio itire etwo ni muthuri we maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we Rusi cio itire etwo ni muthuri we maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuri we No, they are dedicated my fans, my man, you. My fans, my man, you. I heard them already. This song is dedicated to you. Kolo. Oni. Modo goda kwariria. Ose modi mekania. Ose beseto goro. Ni meru ya do. Gore hinya wa utoria. Ni ya umana dhini. Pia waterera opinioni anataka na donyo Toto ayende miae ona nigepenya Nega medekwa dahu na Lopez wa ukogoro na yenya Toto ayende miae o monada siagai Lopez tunakuona ina dedekwa da mani dedekwa da bodo wa ukogoro na yenya Shiko Saimo, our friends from the diaspora. Karibu sana Shiko Saimo.
koro Jesu ndeyumirie amenya kuria ciarĩirwo nĩ Maria na Jusufu na Maria ciarĩ a kawaida era ndũĩ nĩ ndungata magathekora ũtheka makĩranagia gĩkĩ kĩrĩa kĩa bundi wa mbaũ tũtũrage nĩ kwĩmia o mwena tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya tũtũrage nĩ kwĩmia ona ningĩ kwĩya hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya Maniu ndĩkwenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya Maniu ndĩkwenda mũndũ gũkua ngoro nĩ ũndũ no rĩbana Maniu kwa mũndũ wa gũkua ngoro nginya asasi nĩ ũkũgĩa nginya asasi na blood pressure Sigo kanyitera hivi. Wewe sigo. Asa aderemetagwo anoitaringe disorder. Sigo abosa ke muritu wa wira wene we. Modo mwega na nini? In my house there's a picture on the wall, Rastafari sits upon the throne. In my house there's a picture on the wall, Rastafari sits upon his throne. Just sit upon the seat of justice with the red, gold and green wrapped around him. Oh, just sit upon the seat of judgment, defending the poor and the weak and the fatherless. In my house there's a picture on the wall, Rastafari sits upon his throne. In my house there's a picture on the wall, Rastafari sits upon his throne. Ta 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 ta. I love that song. Just sit upon the seat of judgment with the red, gold and green wrapped around him. Oh yes, just sit upon the seat of justice, defending the poor and the weak and the fatherless. In my house there's a picture on the wall, Rastafari sits upon his throne. In my house there's a picture on the wall, Rastafari sits upon his throne. Kita Out in the streets, they call it murder. Welcome to Jamrock, camp for the them compact. 2 pounder within a van bag, it in your handbag. Knapsack it in your backpack. May give your girlfriend contact, some boy in a know this. Money come around as tourists on the beach with a few crab sodas.
bedtime stories, and I can be with Chuck Norris, and all know the real hardcore, cause Sandos on a back to, that's the mood where they go to, and doing this try to short you, don't make them spot you, unless you call the guns or to, I be a top thing, come out you, when Trench Town man stop, FM broke off traffic, then them will line pop up and them start cap it, with a pin far down and it's a beat trap it, police come in a jeep and them can't stop it, some say them a playboy rabbit, funny money get out, take a bad habit, send about the post off if you don't have it, Rastafari stands alone, welcome to Jamrock. Welcome to Jamrock, out in the streets, they call it murder. Ito sa Zikio. Kutatini yako. She wants to be like me, the people on TV. She wants to look like me, the guys in the kitchen, the kids. Pull up that tune. Hey. She wants to be like me, the people on TV. She wants to look like me, them guys in the magazine. She got big dreams, see herself on the big screen. She asked you love me, I said just try, absolutely I love you just where you are, girl. You don't have to change, you don't have to do a thing, no, just where you are, girl. If I could have catch up with more, just where you are, girl. Wake up in now, wake up in now, wake up just where you are, girl. In my eyes, you're a star, girl. Kabla tunakamilisha mambo, tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisije zama, mashetani asinivamie, chuki wivu tunapoteza, linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi zote kupendana? Wei, wacha niwaambie, labda si wote ndazimu, labda lana yetu pesa, kesho kipoteza kila kitu, dunia nzima itakucheka, ona mansiweta yangu simu, asa ulipenda, kesho ntujede mwangu simu, asa uwalivonipenda, hayawan, hayayayayaya, wana wasiwasi watu hawa, hayayayayaya, binadamu kageuka mnyama, hayawan, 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 tuna na mwogopa Mungu pekee, wanadamu kitrai kunsisha, naomba Mungu mtetee, maneno yao yasiniumize, mfanye subiri, akitrai kunsisha. Luego lo penso de afuera. Oh, pirates as they rob them, sold out to the merchant ships. Minutes after they took come from the bottomless pit, but my hands was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation.
triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None by ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand beside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Ya beguda to mai to ai da to gida hadi to ethete tuma hau kuda yani piga kitu kido da to mai mare wone mwega Lopez dire muhaki wa dhombe ndio muhaki ai sasa muhaki look at you muhaki muhaki wa dhombe atupesho si ndio ama tukuje tuchomeo studio. Sasa uchague moja. Ati ndaigua tiriri Lopez akwira tiriri. Ando Lopez ari uri arenda. Ucio ndo mumenyeriri. Mwari. Following. Manzi asante sana muhaki. Lopez comment andika atiriri. Atia. Imagine iconic gitera hinyo guo Lopez. Unasema mai asa tio nikumionete no riri riwe ni undu ni Lopez ni ndageci kire kugaga Lopez amedelete your comment. Amedelete Lopez we matuini ni kuirirwo kumona asa alithoma kokiria alithoma posti ni ora matuini Sizzla Njoro mudhuko ametoka Jamaica ya Kenya muage tonge nana reke twambe turerege ai nura tugiria na niona nyuma Jamaica yani twende sasa tungega volume hau ni hega You say you hold me, try to control me. You say you hold me, try to control me. You've got to let me go now. Say you've got to let me go now. We say kahora, let me go to her. I say yeah, I want to be free from all misery. To be with you is like living with a bee. So you can go your way and then we go my way. I want to be somebody else's fool. Where you hold me, try to control me. You say you hold me, try to control me. You've got to let me go now. Say, you've got to let me go now. Let me go to her. I say yeah. Tiga kuhuhiriria ndogo ya akili yake.
Me take a ride on a minibus. Destination Kingston, the Kingston. Suddenly we came to Suddenly we came to a stop, and then I look around. It was red, red, green lights are alright, turning upside down. Red, red, green lights are alright to be our guiding aid. Papa, Pipi, traffic jam in the city. Traffic jam in the city. Suwai asire goroine, neire inyamono kono. Kweda wokwero manini, nado koigeni usokia. Duge dako atiani, juu ya tega inadhoire. No aria thina tari yakwa, kira deda toginyagie. Neda korora ni, gona tagaria nawe. Sigano hari tamenyete, idiria tehanirene. Sigano hari tamenyete, idiria tehanirene. Nini mapitishwa? Uruhoro igegeragira, ndamenyate ni wathire. Na wathire okihika kungi, ona twana ni wageire. Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma, nĩ ngacinwo rĩngĩ. Na marĩa ngeragĩra ndĩthĩ, nyonaga atarĩ maiganu. Nĩenda kũrora niĩ, ngona ta ngaria nawe. Tigano harĩ tamenyete, indo iria njega nĩirene. Tigano harĩ tamenyete, indo iria njega nĩirene. Tiga wari mwana wako kĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩka nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, wĩyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩ. Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩ. Kwaja riri nä twina kä goco mamenya nä å ndå mathi kwä hia matingieterera ituä mathi bad manners. Haya Sister Njoro aliopitisha joka pande Wajakoya reke ngwe story ya Wajakoya nä kimama kiria kiendagia riri karabu kuu gakwa hu ha Njoro ha Sister hauja kau gakegi here Sister nyua kegi ucio mutumia wendagia kiria etagwo Wajakoya riu ni aruga tutire nake hatuko na mutumia tugikona nyumba thaa ici tari we Sister ni Sister otoma ndakino kiria ciana Lopez na uria ici namba ni stratu ni kanete kwa gani kuhangi hangire
ndirehera 7 twambirie 7 irio 7 ngia thaa ici na comment ni irathonga unaona comment ni irathonga hai ebu mmoja atoke kwanza live kwanza go ona Lopez magithire na Shivo na ndireheria kaona ni dogo thimuna asa togo thimũ ndĩ gũtara simu hizi ni video ngapi simu togo ndĩ gũtara togo iratara ũru Mwihaki naona career yangu iko hatarini so ni Mwihaki kuja the beautiful Mwihaki the baby girl dema anakuwa na sauti fiti chakata lakini unaonanga sura we it's good Ebu ambia Mwihaki ambie CEO Mwihaki wa nini CEO wa nini wewe mwambie nitakutranslatea ambie CEO wa Moge anitwa wote mwambie afungue radio tutakuwa presenters for free free you know ni free basi ndo na ipata kwa ina troina no to thie Moge tugeithanie ko you do want to arawe like go story before ginya Moge ina kila fau before kinya Moge ina base niko hapo Kwareke that fast kuna base nyingine hapo fiti sana mugithiwa mchangamke afuru muigire studio how heta wate hapo tu kuone ma location mukira wa bara no ndige ko itoi sio ni kuwa sijui igi akomenya ati ashuri gwire ma ikeno sivase let me tell you maina si hinch yeah nimepewa hiyo mai enamo mai wacha maji tu ithima ici cia gũkũ gwanyu cienjagwo nũ karĩ ithima iria tweragwo Jesu arathĩte nĩkagia maĩ marũrũ karĩ ithima iria ciruta maĩ marũrũ mau nĩ ũndũ wa cumbĩ ta kĩrĩa ta tũcenjerie rĩrĩ ta tũcenjerie bomarĩrie rĩu yes mwĩroreri witũ tũkwenda kũmenyithia itangatho cia basi makamba yuo haya tuna ihoru tukimũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtigairĩ nĩwe Sibu Kuratike Oberu story ya Sibu ikiri atia Sibu rathire aranyo tutawa tutu na nĩ twamũkanĩtie ana ngiro ni Lopez rĩu harakati-inĩ ya mwanake Lopez ndakiregire gũthiĩ Sibu aratũnganire na gĩkuũ gĩake mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa erirwo nĩ Lopez Lopez akirega gũka kũrĩkũ aroma makwega kuraga aroma makwega kuraga mweki kwaje kafiti ojo logo Google the word got Nico reverse well Kumundo kana kitu hita kiji halu dai Niwe kirete bi ni aratuthima ngoma nĩ haro gũtũngana nayo
Indo cia thĩ na itikoima kuo cia gũkenia Mai. Indo cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, tũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no nĩ nyiki njũĩ. Susan akuchezea. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩndĩ ndarĩa kĩwanga koma, ndahĩtĩria ũndathiĩ Chapachina. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no nĩ nyiki njũĩ. Ndĩracenjia nginya mũndũ ũngĩingĩra. Ĩno thimũ yaku nĩ ĩrarĩgwo nĩ gũtara. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhinga ndarĩa kĩwanga koma, ndahĩtĩria ũndathiĩ Chapachina. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no nĩ nyiki njũĩ. Mwendo wakwa Njeri, mwendo wakwa Sweety, mbere ya ũndieke ngũhe kiugo mwendwa. Ndũkanariganĩrwo nĩ maiga makware, mwendo ndanaũra nĩguo tũreretwo na tũu twitũ nawe. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri, nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Ona ndĩigana kwenda mwendo wakwa Njeri, tondũ nĩona igĩkwenda na ndũranyenda ũĩ. Ndĩrĩingĩraga nyũmba kona tarĩ kĩgugua kana kĩruru, ona ndagwĩtia maĩ ũkambia gũtahĩka. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri, nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Ndambia kũina mũgithi Njeri nĩguo wamenire, mwendo ũkĩriganĩrwo no kũrĩma ndĩrarĩma. Kĩo nĩ rika rĩaku, aini othe a mũgithi makoragwo ciũmbani, mahanaga cũkũra, ningĩ nyanyu ya bangi na marĩa karũrũndo, ningĩ matirĩ kene. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Tũrĩ o 7. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Niĩ ndoka gũkwĩra ndarĩ na ndingĩgũtiga Njeri, nginya tũcoke mũciĩ mwendwa na mũkuma harakara, ndarĩ no gĩcoka kwanyu Njeri. Pull up. Niĩ ndoka gũkwĩra ndarĩ na ndingĩgũtiga Njeri,
Ginyato soke mosi mwedwae Mukuma warakara Dari no isoka kwa nyujeri Yanyonete no nijui Omona na tauro netuthi Na nigo kuere ithadoko na kiodo Tiga kuga juge sori nigo die kugira bere sweetie Korodo dere agoro Voici dire da ora tarore asina iko jeri Rigeto irakira esiro nide Oire mu edero da mode doiga no boka jeri Karare ne okomisi Na dogo kuere idadoko na kiodo Tiga kuga juge sori nikode kugira bere sweetie Korodo de agoro Wajerire neo aya nada Niege menya dire kiodo Gihanyoka kwe mami vitu Yemwira jarire nito di ngombe Nito do nekure reiri dhabi Wehuwa tia aboi Wehuwa tia aboi Mwaki mwetwara nanake Wamenya tene mwadu nyire kana Wamenya tene mwadu nyire tasha Dobe Dobe No atolire Tosa kere metabo ine tosa kere metabo ine Ben Karis ni mura hata wito kubwa kule roito wito Ben Karis karibu sana Turio 7 na niegira Ben Karis asante sana Nikada ya kule roito wito No riu mauire Nairobi koja mutigitore tumisaga exactly mauire hiki asaga ni riu bakome kiri ai Nini no ngano jiguaga Nini no okay nini ndi ginya hari uwo mundu eka mekira nyamu cita waterere dera ati na riho unajua dera bila hiyo kitu ni kanzu dera bila Okotera dari agono akoto die tera twadi kana no di kuewako Ojekagere rambe butonyo ne ole mwega no kimenya wega mami munini noe sumu noe uyure mudigani noe sumu noe uyure mudigani Dekekyo radere roro kano ine goe kisi kota gisono kera kuma kota giwa donyo kezerande onyeda no kimenya wega vida aria baba noe sumu noe uyuri mudigani noe sumu noe uyuri mudigani Jessie, where Jessie come mama Jessie, where Jessie come mama What do you see like you're gonna wear down? We are not a gari ukoiron
Igosio venye dawa koro ikuime kuraya matina nyota. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Jessica ne agora che ti cade yo. Jesse, Jesse. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Korande atene mama. Bigane me daiaire. Bigane edito ajekeire. Todo goma sia edore asio kera jiwa okono rogone. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Pro seveni. Jesse, Jesse. Ni la ruta wina. Jiguwa ke dogoro ine. Genitaro de agoria ni atian. Hede oda ojuere ile goro tama urura me da kaini. Wa querido Jesse, Jesse, Jesse come mama. DJ Marvel. DJ Marvel. Le DJ Marvel ora ta Gigi. Si baro watoko uwo ati adenake. Sibo, tote game uwo. Godi atanyo ni. Aratu ati tutasikia hivyo. Hatuwezi sikia hatuna kwetu. Sasa tutasikia wapi? Funda. Toko igurako. Na totile wito. Tutasikia vibaya wapi na hatuna kwetu wewe usitulete. Ndio kanyite yale. Haruda ginyare hivi. Ndio kanyite yale. Na nima hele damu koria riri. Ala muthenya ungi. Ko ndio story ya muthenya ungi. Nona hari mutaro hari musa gita uyu he mutaro urejirwo juzi. Kandi ya dikero ntasina. None ndete mitaro. Doesn't matter. Akora mutaro, gana akora mundu okomete mutaro. Ni mutaro, aigire mutaro. Iya gana yaigire, gana arute mundu mutaro. Maji madombe. Uliomoka ukanisahau. Aya, igwe beni yuko kwenda. Ben Karis, Ben Karis. Hiyo advert unalipia. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Jiguwa ke dogoro ine. Genitaro de agoria ni atian. Hede oda tuere ire goro tama urura me da kaine. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Kama tuselekta reggae. Mato selector. Sorry bisia. Hola. Mato selector game away. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Iguwa ke dogoro ine. Genitaro de agoria ni atiam. Hede oda ojuere ire goro tama urura me da kaine. Jesse, Jesse, we Jesse come mama. Mato selector. Percussion mix.
Sikiza gitaa. Au ni drama simaguru kama magani unataka 7. Eh? Wewe. Iwe mapela yote huko. Anawatia? Unapiga ngoma yangu ama ni wapi? Wimbo gani? Wewe usituletee. Wewe umeimba gani wewe Marvel? DJ Marvel, Luluku, etia. Hata sitanjalo ndio moko kanisa sawa tu. Wewe Ben Kariz zima hiyo kitu. Ben Kariz haki ndo kudete wewe. Unaona? Ego tagete mu haki dunia sejeni atoke. Una confuse aje Sizra na mu haki. Ene Togoeka. Ben Kariz ni modo akauni modo. Ni ndo wawi. Vows unbroken. Lucy jana jere ofisa. Lugu yale adele. Tiko. Nigori ge gori kanie. Eleke jabe de mure ko gake. Gotinda gitugia. Gotinda alafu Monday. Twasemania kaloko itoi. Aje atinde kugura gikombe ati ni undu ndi muthaki iri ati vosa giskape kwa bodi macio mothe ni undu no twavoidie. Skiza hii Marvel. Oh God. From the moment I met you, Jesus Christ. You made my life complete. The wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight, when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I say it anyway. The vows go unbroken, and you still know I do. Keep and honor, always true to you. Though I have been tempted, though I have never strayed, I'll die. Aleke tukabele gino do DJ Marvel. Ni ana na muno. Ine era comment magana matano cia kuatiro sokero. Ai leke tukabele ge. From the moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight, when we kissed, you still took my breath away. It goes without
sing, but I sit in it. The vows go unbroken, and you still know I do. Love keeping on, I'm always true to you. Though I have been tempted, though I have never strayed, I'll die before I damn this union we have made, and the vows go unbroken, and you still know I do. Love keeping on, always true to you. I knew from the first that forget I was. I stand by you all my life, and the vows go unbroken, and you are digini nilikia chorus yo nona ni anyihia yuma jagi yakoro ikombe ile chorus ndiarikia gikombe kimwe ko sikavane na kiria sikavane na chorus igire icio igire na mashashi offer January offer igire mashashi offer January afu wewe angalia bale ndio tole kabiti kabiti ka benga awole actually the mato hii hata tumeshazima sasa hii function dedaina tumezima hatuna mic so itakuwa louder pick up ziko ati ama ni kujiundia ndanoga wega mato funda utire na uru oyo gene kwega nina njuge ndi mwega riria kururite nitwemenyeririe kwageria maundu niwega kuga uria kuri niguo tutithanie rekei tuthomithanie kwaria uhoro wa ma okorwo kuru reke tugawe ni kuru okorwo ni kwega arata tukoiga ni kwega ngoro iriga kuriyo no roigano kwega tunathimi waku ndi gutara tuganire na roigo ena masegera kurora mwena na mwena kabiro ta mwisi kumuria kuhana te mundu atirire ni kwega kejera na njaro araria na begoire moko rekei tuthomithanie kwaria uhoro wa ma okorwo kuru reke tugawe ni kuru okorwo ni kwega arata tukaiga ni kwega ngoro iriga kuriyo no roigano kwega
Ndimuthe nyogi nyina wa mugecia tandikitwo ni murume akaremwo ni kwaria mucemania na kamande kihwaini akiura oyo wa mugeci ni atia murire ni kwega rekei tuthomithanie kwaria uhoro wa ma akorwo kuru reke tugae ni kuru akorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega ngoro iriga kurio no reiga no kwega Mwata adoneo ido Nado mationa yodanuko Waona na maubirada Neobo kae butaja Neobo kae butaja Ona ogia kamanyoba Magora fado kanyarare otari Mweveni mwegana netio Otire omeaere Otire omeaere Mwata adoneo Nado mationa yodanuko Waona na maubirada Neobo kae butaja Neobo kae butaja Ona ugia kamanyoba Magora fado kanyarare otari Mweveni mwegana netio Otire omeaere Otire omeaere Deye gera wa matuine Na muiso ega tumodagiri Kanyoni aturaga rĩera-inĩ Na muiso nĩrio cia thigiriri Na muiso nĩrio cia thigiriri Ona ũngĩaka manyũmba Magoroba ndũkanyarare ũtarĩ Mũthĩni mũigananĩtio Otire ũrĩmwe wa ĩrĩ Otire ũrĩmwe wa ĩrĩ Waithĩra rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ Na ngero tũmĩtuo twaku ti twega Waithĩra rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ Na ngero tũmĩtuo twaku ti twega Nĩũndũ wa wendo mũrata Nĩũndũ wa wendo mũrata Ndijima ũgande kũgũra ona kĩ Ndijima ũgande kũgũra ona kĩ Ska pisi nĩ cianyua maĩ Ngageria gwĩtuĩria na ndingĩonera maĩ tiaĩ Na ndingĩmona nĩũndũ wa wendo Ngageria gwĩtuĩria na ndingĩonera maĩ tiaĩ Na ndingĩmona nĩũndũ wa wendo Nĩũndũ wa wendo mũrata Nĩũndũ wa wendo mũrata Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũna na metagwo tũbuthia Arĩa moragia tũngĩtigana atĩa Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũna na metagwo tũbuthia Arĩa moragia tũngĩtigana Nĩũndũ wa wendo mũrata Nĩũndũ wa wendo mũrata Mũrei wa Njukũ akwa ndatona mĩramo Na ngoro-inĩ gũtirĩ handũ kwĩgĩte
Muthigano nuri jambo ndagukura ndamai wahea woro bauti nundu wa wendo murat nundu wa wendo murat Kura maundu maturagia ngoro makiria muturire-ini mundu akagĩa mathikire ubagĩte ũndũ wĩna mwako kinyanĩre ũyũ kabĩrũ ngaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ ngaigua ngoro tengenda kuma kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaĩngĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Hatuwezi. Usingizi ni mambo ya dunia. Unalala na economy. Kurendete mana kare Kurendete inyamurire aka Kure mwana kewendete nyamu Kwe mwana kewendete mũirĩtu karĩkia gũtingĩtuka kana gũkĩmataranĩirie atamunete aiguaga nyihanyihĩirwo acoka akaigua nĩaraikĩrio nĩ mũthũngũ acoka akaigua nĩaraikĩrio nĩ mũthũngũ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ Shiro-ini yakwa Shiro nĩ amekunyua akũrĩhagia thate Shiro mũrĩhagia mbeca cigana na kĩhara gĩkĩ arĩha mbeca cigana we wagĩrĩire nĩ kũrĩha ciringi 15 we ngana cithĩte mũno 17 ĩguo akona baba shop pale Kikuyu inaitwa True Scissors naijua so ndani hau nĩ akanyenja no nĩ ndĩnjũrie nyũmũ no arutire mwaki transformer-inĩ direct Shiro hii yako murata murata tigwo ũhoro na ndũkaigue ũru mwendwa tatũ nĩ iraũra oni na kwĩrwo nĩ rwatema Ngai enda nĩtũrionana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngoro murata tigwo ũhoro Ngai enda nĩtũrionana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngoro murata tigwo ũhoro twatigana mĩrĩti ngoro murata tigwo ũhoro Yes bana mũndũ ũngĩenda kũhonoka hau tũkinyĩte guoko igũrũ mũndũ ũngĩenda kũhonoka mũndũ askape aya sorry mũndũ askape roya jimave mũndũ akũrĩa nioni ndona karia tigirwo gũkũ no tigirwo gũkũ tuku ndakomaga rĩu thaici nĩ puru arathaka nĩ puru aikihatũraga akihatũraga afu ena njangiri hau ũngĩtwĩria nĩ ũndũ ndĩmũĩ nĩ ndirĩ juu kũnjaragia ma Dijimabel arauga no nyenjirwo nderu no ni wenjirwo nderu no wenjirwo nderu no wenjirwo nderu rĩu ici ndingĩenjwo ici nĩ ciri insurance no arĩhire mangĩteng'erania na kambuni ya insurance ndangĩhota kũrĩha mani ariko nĩ arĩmwo kũgũra njagi ndĩraigua ndĩramũra njagi akaruta mũrera na hau ndikagera nĩ ũndũ no ndĩmũkora njetĩria na rũhiũ no ndĩmũkora na rũhiũ aje wenda kũrĩa ikombe irĩ ũkĩnjĩra njagi ici nĩ ndutĩtwo na rũhiũ
ndingigeria ndikuhonoka ngahonoka ndenda no sa nikio tutire uhoro ucio no ngikwatia yona saitani angimaka muno honokete no rupezi mathire pio kupigana aya tukunywa mnganazi tunywa kere twatia kanyama ko Caribbean ya no siroria DJ Marvel kani ko mara tuthima mukunywa kidi na besa iki haha uma magana kenda netiguo iki haha yo ya 95 ni pia gutu ni DJ ni uria tu ni ndiria cia ni DJ Marvel kakwe DJ Marvel igana no ihorire ya agithoma besa thimu no ihorire na ring rate ihe tagikia tuonyeshana lebo mnakuona da kwa Caribbean no lebo ni mwenyewe ndo hizo hizi we funda turaria nake niki in the first place DJ Marvel ndagikia on kione tutire message tititi kione agithio offline tione last scene DJ Marvel left the chat kama heart attack okay ati hey girathi ndia kura niyo nyamu yo ite kugweta ndia kura na nyamu yo ite kugweta hey girathi thano muthoko Kisiang. Ayo kai ona matuli ugacerera uguo. Pinsiang. Ginya agakora riri agakwa ginya register nire kire gwita no matuini. Akora Ibrahimu ni hindi arike gwita na register. Andu mahiro ginya miri. Andu ni mahiro ginya miri. Ruri ginya ndaratumenya. Pinsiang. Hey. Kai. 2% tutitewega muno tutitewega muno ikahonoka no ugo tutiri hano kuti hinga honekani ruga huonekani hinga ngire muiro ndia handu hau samwe uyu banya na yo ni hau ni ho ari hau hena gatuma muno na akandu ya maharire mani kama harire na dati ile yang tonia ya example ebu Prince yang ebu onyeshe ndio tonia DJ yoyo DJ Marvel haya bye until next time Prince yang matune ndukana serero uguo okay kwa ngoma ndio ndugathi kwa ngoma ndukana serero uguo teroto maginya mwaki ndona ithio ni practice tureka ya kuhia ithio ndona tena mwaki thutha ni practice tureka Prince yang nĩ thiĩte wega DJ Marvel no na riu Prince yang aingirire ndinongereka hau ndakura thimu na kundu gutara ni riri ni kire iko kire togereithio ndona meka wega sasa basi kwa si Prince yang inga tutiri hamwe Prince yang na karia Nyotumai bro Prince yang by the way na Prince yang no atuita mugithi one day tuti tumurole akina tule kole wina kadina kihara kada kai kadira ya kihara ni sera yaku sibo sibo arekirie naconga sibo arekirie naconga sibo da exaggerate ga overduaga ati sido githio comment weteteire ume titi uma tuhate kirabu uma kirabu githambio titi tume titi doguma akora ilu